hinya physically enaguo na arora brother yake akona ndari na no hoti wa kurwa nake kinya Jakubu akinya handu akora agathie bururi ungi no Bible yugaga atiriri mundu etagwo Jakubu arogire ruwi ari tu na karuthanju no hindi ya gucoka acoke na ruru runene rwa ng'ondu runene rwa mahiu ndoka ukwiro na muthenya wa umuthi no ko ni utengeretio muno tondu Esau kate na hinya na gukira no ndoka ukwiro tuko wa umuthi we ugicoka niwe ugoka na makiria Esau enakio. Praise the name of the Lord. Esau ethanaga na Jakubu tone ame adai no hoti wa kubishana nake wakinya na indo cia mahiũ tondu Bible yugaga atiriri Esau ni agite na indo ithe ukigwa kira Jakubu ati no nginya witikire korwa na mũrũ wa nyũkwa ni tondu kwi maundu Esau achivite matuma ahuthie mundu etagwo Jakubu no Jakubu arathie kahora no ni aramenya kirikaniro ni giki uria munini ni agatha uria mukuru. Muthenya wa muthi ndahoya Ngai arokwenda wendo uria ubunjaga protocol thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega in Jesus name. Thank you so much. Karibu sana Mũbĩa nĩgetha ũthiĩ na mbere. Yes. 1 2. Asante sana Pastor Julius. No watu heshigo njega na ciugo cia goro mwathani arokũrathima na wĩke maũndũ mega mũtigetekere kũhũrĩra ndungata ya Ngai rũhĩ rwega tondũ nĩ atũrathima. Asante. Gĩthomo no kĩrathiĩ gĩbangĩte wega nĩ ndĩrona andũ nĩ mokĩte biũ na magoka kwa ũingĩ na Ngai nĩ egũtũteithia ũrĩa tũgũthiĩ na ũrĩa gĩthomo gĩgũikara tondũ ũingĩ nĩ ũrakenia family nĩ maraigua ngoro ciao ikĩgĩa na hinya na makaigua ti-itherũ matitiganĩirio na makaigua ti-itherũ kwĩna andũ makĩrĩ mwena wao. Chairman tondu nduma kuo ũkũrũgamĩrĩirwo nĩ mũtungatĩri Ciga Wawiri kũhingũra mũcemanio na Dada Sarah warũgamĩrĩrwo nĩ Ndama ta mũnini wa chairman no rĩu nĩ ngwenda kũmũhe kanya kwambia na mũnini wa chairman nigetha nake arehe chairman nigetha moke magĩtũgeithie tũkĩigue wega mũcemanio warĩtio nĩ atongoria arĩa eneguo nĩ hokaga wega. Hũrĩrai Dada Sarah rũhĩ rwega warĩkia wĩte chairman mũnene waku nake agĩtwarithia hau hangĩ. Mwathani agocwo gĩthiai ũguo citagwo Dada Sarah kana wa Suguni ndikwaria muno ni vice chairman ni ndu wa mwena wa comedians to Kagemara ari content creator na koguo ni gwita chairman nigetha agithie na mbere. Thank you ni guka mũhũrĩre irohĩ rwega rũkĩrĩte rũu na thank you ni ndona content creator ni ingĩ matikariganire nĩ ngũgwĩta nĩ ũkũmeka atĩ. Asante nĩ ngwe mwe kĩũndũ mũgeithie inyuothe mũrĩega. Mwathani arogocwo ngeithie na ngeri cia endwa Mwathani Bwana sifiwe. Njĩtagwo Reverend Peter wa Gatanga na ndina ngatho kũrĩ inyuothe tondũ wa gũka kũmĩrĩria family ĩno ya Karangu na gũcakaya hamwe na ithuĩ. Ngoretwo ndĩ chairman ũrĩa ũratongoria macakaya maya na nĩ ndĩ na wabici yakwa ĩrĩa tũraruta nayo wĩra no ngwenda kũma introduce Mũbĩa ako nĩ wega ndĩma introduce nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere wega na Mwathani amũrathime. Twĩna coordinator na nĩwe kwambĩrĩirie etagwo mũtungatĩri Ciga Wawiri mũhũrĩre irohĩ rwega. Vice chairman ni Dada Sarah ni tondũ wa content creators. Twĩna secretary Shiko Ngure, twĩna treasurer Jane Wambui wa Njora, twĩna coordinator ũcio ũngĩ etagwo Blandon na twĩna rĩu the overall coordinator nake nĩwe wĩtagwo Madam Boss Dama wa Dama Mobile Spares. Nake ũcio ũngĩ the overall coordinator etagwo Martin Janet chairman wa aini na twĩna ũngĩ in absentia wĩtagwo Reverend Sir James na nĩ tũramwĩhoya biũ na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ mũĩ atĩ gĩkuũ nĩ mũgeni ũtakoragwo erĩgĩrĩirwo nĩ mũndũ na nĩ gĩkuũ nĩ kĩndũ mũndũ atũraga athianĩtie nakĩo na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ atangĩhurũka koguo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ebangĩte na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrĩ kuo nĩ tũrakorirwo na budget nene mũno nĩ njũĩ mũtungatĩri rĩngĩ no gũkĩmĩta budget ĩyo. We have a budget of 2.75 million
ira tubatarite gukorwo tugietha na so far so good ni tuonete mwathani agituteithia kugerera inyue na no turathie tukimwihoyaga gutumiriria na gutuhengera indo cianyu na ni tuya ati mwathani ni akumurathima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Twina maundu meri membere itu, twina mathiko maitu maria tugathikana muthenya wa Tuesday kuria kiria-ini, na twina memorial tugakorwo nayo Sunday, na oro nayo no tumunyitite ugeni, na ni ndauga ati mwathani aromurathima. Mubia ngwamba gukinyia hau for now, tuthiite uguo Ngai witu amurathime muno chairman. Na no nyende tondu chairman ni atutwarithitie wega, amucemanio gathi wega muno, witikire tuhurire chairman ruhiru wega. Thank you. Turathio tugiethaga wagiriru tondu andu no guka maroka na no kuingiha maraingiha, riu turathi tukimenyaga ati no nginya tumathe wagiriru. Asanti. Atungatiri andi na umuthi ni iki muno na ni njui ni mekunjiguira tha, ni tondu wa mahinda makwa ria mahana. Aiko wi guku na mutungatiri no ndurarire guku tondu atungatiri ria mari guku ira ni maragithanirie othe. Umuthi no njage kuhe othe. Aiko wi mutungatiri na ira ndurari guku no nyende urugame na iguru. Muhunjia ni anyihia we mbocoke thi. We ni ngumenya haku. He na ni maingiha muno. Ukai haha ni ngumenya ure he guthie. Ukai. Ni ngumenya ure he guthie. Aki Bishop Muru we no urigie fiu. To ni ngwiciria ni we wingathire iguru muno. Haria ya othe mwena-ini wa atungatiri. We tika kuhora keyboard ni tikanirire nigetha njarie kahora. Na tina uru ari a baba. Family kumuona tu ni yumireirie. Githe tiguoi. Family kumuona ni yumireirie na ĩ sawa. Tondu waiba kuga karango na family yanyu kumwira o mundu akaiga uguo ndagika ni ciathira. Githe tiguoi. O gwitikira kuga njitagwo Bishop Ibrahim kuma kuria Kayole. No horo cio gakorwo wi mwega. Mwathani Jesu arogocwo. Mwathani witu amurathime muno kumiria muno family ndimere pole. Njitagwo Bishop Ibrahim Kariuki kuria gugwitwo Kayole na Ngai tu amurathime. Amen. Riu ndugacoke na ku haria hegite haria uguo. Mwathani arogocwo. Njitagwo Pastor George Macharia kuma kuria Kayole Junction, kanitha mweru muno witagwo Faith of Hope Winners Church. Bwana mbariki sana. Ngero ucio ngi. Ari ngero ukamuringira karohe gukoneka kundu urathi na. Bwana pesifa. Hallelujah. Njitagwo Pastor Washila, ndatukana kanitha wa JCM kula Kirinyaga, no fono de guku Nairobi. God bless you. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngetwo Pastor Mariana na Ngai wa moya murathime. Ritwa Ramathani rirogocwo, ngeithia na guoko guo. Njitagwo Reverend Kimunyi na hujagia Githurai kia 45. God bless you. Mwathani arogocwo. Nino nyende mundu anjoere tu guoko iguru guo. Bwana asifiwe. Njitagwo Reverend Ben kana Benson Blessed, ndungataga na kanitha witagwo Blessed Nations Assembly, na tukoragwo hari Embry haria OJ, na tukite guku nigetha tukiombereria family ya mundu gutwo Karangu. Bwana mufia thank you ni gutuhe mweke uyu. Ikienda o kuga undu umwe peke yake. Nona mundu ria uciaritwo wika, kwi mundu muciare wika guku, ndikwenda ko point mundu ria uciaritwe wika kwao riria kahuruka no kuo gutakerwo ni gukwitwo muno. Ndie kana mwanyita wega akorwo ciaritwo wika kwanyu ni kuo gukerwo gutikwitwo ki muno. No urona kiahuruka ni gukoria atiriri aragikuire na nowe urari o wika. Uguo andu no magetherera ungiku tugie na kumiriria tutigende to nyingi na Ngai witu ni aguturathima. Elisha arwarire ndwari iria yagiriire kumuraga
nena hinya maita merĩ ma Elijah. Ngai amũrathime. Amen, amen. Ndenda tugathie na ihenya gukira uguo. Thank you so much. Bwana asifiwe. Njĩtagwo mutike ngeithio guo tondu wa mwathani. Njĩtagwo Pastor Isaac Mugo.